Aya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gatho cia mwanya ngoro gikunyita ugeni oro ringi twakorwo tugikinyitanira na mwari wa Gathogo na ni agikorwo agikuhe kiriko tene gukorwo gigiuka twina aheshimiwa kana atongoria tukiri na muthenya wa umuthi tukorwo tukiaririria maundu maria makoretwo magigithie na mbere na muno makiria maria marakihutia Wanjiku maria marahutia haria maturaini maria marahutia nginya kanitha na nikio umuthi ndina muheshimiwa Odomwe na mutongoria umwe wa kanitha wa IPC kuma kule mwena wa Dandora na MCA kana muhuri mucarisha ni MCA na no muhuri mucarisha wa kule account yake ya Bukuma biashara ward. Karibuni sana. Asante sana. Gwicira ndatirithia hau ni ndatwara wega ni MCA no ni uragithurirwo muhuri mucarisha. Chief whip kana kwisi aretwo majority whip. Majority party whip. Riwe no uriraga andu uria mugwika othe wa Jubilee mundu othe we uthuritwo na Jubilee ngamuonia njira turaroa na guku yule waregana nawe ule waregana nawe hena makinya ma kumwera mahiu muno ma kiwatho wa Jubilee. Yes. Gatho cia mwanya karibuni sana tuko tukiye maundu matiganite makoretwo magithie na mbere na kire giatuma njuke nawe ni gukorwo atongoria nio maratuika ni kihumo kia mathina maria mari bururi uyu na kire giatuma na njuke nawe bwana Solomon ni gukorwo naguo kanitha niguo unyitite mundu wothe ni tondu gutire mundu tari kanitha uria thiaga na hindia maundu meguthie na mbere na guthuka mangirungiro haria kanitha-ini wona maundu ta magikorwo makire mega muno makiria na mirurungano reko na tugithie na mbere uramiona atia wa mbere no njokie ngatho ni undu wa Kameme kutuhe kamweke gaka uhoro konie mirurungano iri rakore githie na mbere mirurungano eno ina nia itari njaga thiini wa bururi tondu andu ayo ngirora mena kaundu mehithite matirandamana ati ni undu wa IBC kana ki tondu kone IBC andu ani mangirathi gwika campaign no ni kuonania marenda ku destabilize bururi witu so timirugano ati ina hari erorete no marenda guthukia bururi economy ya bururi na mathukie nginya investors mai wako invest so timirugano ati igirwo ni harari acha thank you mheshimiwa kuringana na uria muthuri Tigecwa roiga ni ati TIBC NASA ina thina naguo no ni maratitiririe na makoria Jubilee murarega gutuigua niki tondu murona tatarenda githurano ithu twiharirie na magatitiriria makoiga atiriri ithu tiabata na campaign ingi ni tondu ni twaciekire o haria tariki 8 mwarugamo waku ni uriku murugamo wakwa ni ati wa mbere ngithie andu a biashara ward ngatho na mwiroreri wothe wa Kameme TV na ngucokire ngatho ni undu wa kahinda gaka Jugia jitagwo Elijah Njoroge MCA wa Ruiru Town biashara ward na chief whip Kiambu County. Mirurungano yo ni fake na mirurungano ndegwa ni fake tondu andu a NASA magienda kuonio mirurungano no tumonie undu wa mbere ni ati turi aingi kumakira kungiya mirurungano ya andu milioni iria ciao 6 na citu 8 ndurani kwirwo ni aingi na undu wa kiri ni ati uguo mutongoria witu uga nima NASA matirenda githurano na NASA matiri na mbia cia campaign nikio riu matirahota kururwo uria thio turorwa tukihoya kura tukiaragiriria kwi ya Kenya na ona kingithi uria giguthie no tukamacinda riu ni maretigira na ni moi ni makahotwo riu mirorongano yo ni ndona ti miega na ngamiputiria bali. Yes. Thank you muthenya wa muthe ni gwatinda mirorongano atumia we mahingo ngiri ĩmwe na kindu makirorongana makiuga mutongoria mungethaniro hari na miario araririe rahutia atumia agukorwo akimera ringi makorwo kurerikana arugire makorwo magikionania nguo ciao cia thiini tukwambiriria ro haha kanitha-ini ni harwiruriire mukaro bwana Ngeco reke njuge hau ungirora mundu ucio kuringana uria arera atumia marute nguo one he is not morally upright ndari na meciria mega towards the society tondu mundu nomo nduri hindi ungira mundu arute nguo athie bara unless haikorwo he has spirit imutongoragia akorwo mundu uyu he ngaingi ahoyaga cia mihianano iria arenda cione njaga ya atumia tondu nduri hindi ungira mundu arute nguo athie bara nomo acha ona mundu ucio ne kuoneka onake ena kasoro enayo. Yes. Hidino twirigite na kwihinde kwari na mirurungano royo na hari mundu wa jomwe wakorirwo agika gikota kiu na mutiaririe mwita kanitha niki kiratuma mwakirire niki na riu muraria niki kira kiratuma twarie riu tone turona thiini wa society itu ithu tuhana andu airu tutire na kacha
itikiritie mundu guthie njaga ugithie wa thungu ni ukora mundu nginya mutumia na nathie half naked no ungirora thiini wa kihumo gitu ni kirumi mundu guthie nui tondu mutumia agithie kuonia njaga ciana ciake ni aroneka mundu ucio ena thina enaguo yes no mutarakigwa mweshimiwa Njoroge na mwatinda mukiaririo ni mungethaniro na njira ya thayu kuroneka tari kumia mumetie ngoroce no kuratuka thaa ici nirio muranegena ni tondu ni Raila ararikana no urariria miario teyo no korwo ni mundu wa Jubilee uraritie miario teyo gutingire na thina ni tondu ndari thirikari-ini hindi ciothe thirikari ikoragwo i right thirikari uria irenda niguo right oguo araugire ona ko araugire atumia niega ithuĩ tũĩ araugire ni oru oguo ri ithuĩ tũĩ Raila kwanja nĩ ndaigua ũru muno tondu atumia a Kiambu county ni marakarĩte muno Ruiru marakarĩte piũ ona tarĩu ndaha thimũ-inĩ ndĩrona angĩ me kũrĩa biacara wonda Lilian Masi na arĩa angĩ manjĩra marakarĩte nĩ Raila muno gũtirĩ hĩndĩ Raila mũndũ ũrenda gũtuĩka president angiuga atĩ nĩ akwenda kuona nguo cia thĩinĩ cia atumia na andũ acio atumia acio ni arenda gutuka president wao no atakiri Raila tu koretwo kiaria miario ironeka gukorwo etari miega niki kiratuma mwarie ithinda riri na mukoretwo mukirite niki mwena wa NASA niguo koretwo kiario miario iria mikiru urikane NASA no weretete president mwana wa ngui riu munene wa NASA niwe wera atumia nenda kuona nguo ciao cia thiini ugo gutire kwa igwika ona kabarĩri akigarũrũra thirikari gukira kwira atumia uguo na nikio ni turakumithia riu NASA yothe kuma he Raila nginya uria munini na nyongerere horo cio maandamano mao mathi uguo marathie ni megutu provoke uririkane ithuĩ twĩtagwo Mount Kenya na Mount Kenya tuticokaga thutha niwona business community citu ciraumirie guku maandamano mao maratharara riu no tumire nginya aria mataraumirite aria matari business community na kunyitana na muhunjia mutungatiri toyu oyo angerehe ED theria APCA ri maandamano gukutire kindu kingigika na hau niho turorete egyo ndiriganira bona Ngesho utongoragia andu aingi muno makiria kuria kanitha-ini wa APCA mwena wa Dodora we chairman niguo na ona andu aingi ona andu anja no aingi ku na no amwe aria kurerikana marahuthika gukorwo magitabania mirurungano nigetha maiguo ni urona taginya ahunjia magwite kirathi kana kuri handu makoretwo makiogomia ni tondu kiria kiratuma mundu anja erwathi atari na nguo ri niki ni undu mwingiuga ugikorwo Raila ena bata wa kuona nguo cia andu anja ni athi exhibitions na malls cihoire ku icuritio ugiuka kora nginya ingi ihangitwo kou ni athi erorere akihuraga mbica no atige kwira atumia marute nguo mathie street-ini na kanitha ni rona ta hari handu ugwite ni tondu ringi ko kanitha-ini ko tukoragwo tukirererwo horo wigie gukorwo turi na meciria makinyaneru na tugathuraga kanitha nduri handu ugwite ona hanini mundu uria ugwite ni Raila na timu yake na ndathiaga kanitha mundu nduri handu kamuigwa ati ni athiete kanitha Sunday imwe uramuigwa mare kuria kungi ona handu ha guthie kanitha ona oyaga ciana gatwara Uhuru Park kuni kwathiaga kwirorera no tuthurwa ritu agikoragwo akirorera ciana iria iragicuimu kou wi kugo mundu ucio ona twagirwo ni kuiga mwana waku hakuhi nake tondu mundu ucio he can do anything kuri mwana waku wa muiritu tondu gikorwo ni aratumia marute thurwa riri ena ni iriku yes na mweshimiwa Njoroge thina no inaguo na ni ndona thina tori na atongoria ni tondu nawe mutongoria umwe ni tondu riri haha muthenya ungi turaciraga nawe horo wigie Babu Owino ningi ni twoka nawe haha ni tondu wa ritwa mutongoria no nginya mutongoria ahuthire Wanjiku nigetha one kiria arenda ngwĩcia tutiraragĩrĩria ũhoro wa atongoria twaragĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa metuaga atongoria no ti atongoria Babu Owino ti mutongoria Babu Owino no mundu o uguo na hindi ngi ndakwite nie ndi munene gukira Raila ngikwira Raila ti muthure ni mundu ndakoragwo na mandate ya mundu ono mwe thini wa bũrũri wa Kenya ona andu era maumire guku ni mari atongoria ao aria methureire na Raila ti muthure ni mundu uguo na ndairo ukorwo topic ya kwaragĩrĩrio ona mĩario yake ndairo gukuo very serious no nyende kuria media itu niega muno na ni matuteithagia muno no ni mendete muno kurumirira Raila kaundu karieka kanini kaundu kariuga mukamutua mundu wa bata muno na ni njui maita maria mukavaga Raila timo mukavaga Uhuru wa Kenyatta
uguo na inyuĩrĩ ta mbocokia kiu macio nĩ mawoni maku na no njũria atĩrĩrĩ rĩmwe tũkĩmũrĩka tarĩu mĩrũrũngano ĩno nĩ mĩongerere na rĩu ĩrathiĩ maita matatũ mũthenya ũmwe gũtwĩra rĩngĩ tũtikarore tarĩu ndũngĩtwĩra tũtikarore ũrĩa biacara ĩikarĩte nĩ tondũ tarĩu rĩ ũrona ta wonjoria kana ta ũtonga wa bũrũri ũgũkorwo ũhana atĩa kiumia tũkĩte twambĩrĩria mĩrũrũngano ya maita matatũ harĩ kiumia biacara nĩ igũthũka mũno na nĩ ithũkĩte mũno na thaa ici no twendete inyuĩ media korwo no mũhote na korwo no kũhoteke aikorwo ati kĩndũ mũheagwo nĩ NASA atirĩ kĩndũ muonaga hori mutige gũkava nĩ mũramahe hinya mũno rĩa mwakaba kamũcemanio kanini ũkona mwarehereria kamera harĩa marĩ mũno nĩgetha muoneke nĩ aingĩ mũno mũngĩaga gũkava muoneke matirĩ na popularity mwĩtwo press conference nĩ Raila mwage gũthiĩ ũhoro wa Raila nĩ wathira hinya wa Raila ũmũthĩ ti andũ hinya wa Raila ũmũthĩ nĩ media na mũrũ mũtika blame ateti mwĩ blame inyuĩ enyewe nĩ inyuĩ mũmũheaga mileage na mũkamũhe airtime angĩtara tarĩ twĩna wetha ici toko no ũrũgamie cũ ĩno ambe ũthikĩrĩrie ũrĩa arauga iwa Njoroge ũmenye thĩna wĩna atongoria na nĩ kũndũ kandoiga atĩrĩrĩ atongoria mangĩhota gũikaria Wanjikũ thĩ na njĩra ĩngĩ nĩ tondũ mũtongoria ũyũ arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro ũiga ena andũ milioni 6 na ena njĩra ĩrĩa arahũthĩra gũkorwo akĩiguithia milioni icio 6 nĩgetha makorwo magĩthiĩ ku demonstrate na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo media nĩ ndauga nĩ media na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ demonstration ĩkoretwo igĩthiĩ na mbere kwĩna nginya rĩu business community nĩ okĩra nĩ tondũ gũkorwo makĩdefend indo ta ciao reke tũbe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ Gĩthumo ũrĩa kũrahanaga nĩho ngwenda kũhutia andũ acio ũngĩrora ũrĩa marekire mĩtugo na marekire Gĩthumo rĩ mũndũ gũthi kũrenga maĩ rĩ na maĩ mau nĩ mũrahũthĩra rĩ maĩ mau matirathi kwa Raila mekĩrĩtwo hau nĩgetha mateithie wananchi a Gĩthumo mũndũ ũcio agacoka magathiĩ makaruti supermarket koguo andũ aya emwe na ti ya Uhuru supermarket ĩno ona ndĩkoragwo ĩ hau atĩ nĩgetha Uhuru akagũrĩre ciana ciake irio ĩkoragwo haha nĩgetha wananchi a Gĩthumo mũndũ ena gacukari akaguthũka hau enda karia akaguthũka supermarket nĩ rũ marathi maraiya supermarket ĩyo mararenga maĩ marathũkia indo ciothe nũ gũcafa ti Uhuru wa Kenyatta gũcafa ti Jubilee gũcafa no nĩ wananchi a Gĩthumo megũcafa na megũcafa nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe tu ũgwĩtwo Raila tondũ nĩ kũmahenia aramahenia enda kũmahũthĩra na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire nĩ ũigua tũgũrĩte marari ũhoro nginya ũcio athire na mbere matingĩaria matingĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ tũtingĩaria tondũ rĩrĩ niĩ rĩrĩa matinĩtie maĩ mao nĩ gĩkeno gĩakwa nĩgetha magĩe discipline nĩ matinie mau mao tũngĩnegena mangĩtinia tarĩu matinie biacara ward tarĩu kwĩna andũ a NASA biacara ward na gũtirĩ ona mũngĩgeria kũgoma magerie kũgoma mũngĩkorwo mũge pre-party ya gũkorwo mũkĩiganania mũkorwo nginya mũkĩgeria kũhunjĩria ona acio marĩa mũng'ethanĩro mũgĩkĩmonie bata wa ũrĩa matagũkorwo magĩkĩigua atongoria rĩngĩ arĩa maramatongoria gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mega andũ acio NASA rĩ makoragwo me psychophants moyo na mangĩrwo nĩ mũnene wao ũraga mũndũ no kũraga mũndũ ũguo rĩ ningĩ tũtirĩ na mathaa ithuĩ tũkorwo twĩ business community gwĩcia nĩ ũmonaga makorwo me busy gũkũ hĩndĩ yao marorũra rĩ andũ aitũ no kwendia makorwo makĩendia gũkũ ũguo ingĩenda kuo tũtirĩ na mathaa ma kũmathomithia twĩna mathaa ma gwĩka gĩthurano nĩ mathure mũndũ wao na kura matige kũmũthura na demonstrations okorwo nĩ demonstration ĩrĩ nĩ ma demonstrate kwao okorwo nĩ Kĩbera ma demonstrate Kĩbera no matika demonstrate Nairobi na andũ a Nairobi matirĩ na thĩna yes kwagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa mũthurĩti Ngecho nĩ tondũ andũ aya matirarũrũngana marĩ oike wathiĩ okorwo nĩ ta Gĩthumo marĩ na atongoria maramatongoria kũu o icigo ũkaigua kũngĩ nĩ gavana kũngĩ nĩ mũnini wa gavana ũramatongoria ũgakora andũ aya marĩ o thirikari-inĩ no nao matiramaka nĩ ona ta atongoria arĩa twĩ nao maramaka igũrũ rĩgiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ kana na rũciũ rwa bũrũri ũyũ andũ acio matimakaga andũ aya othe mathurĩtwo na NASA mwena ũyũ wa Nyanza kana kũrĩa kũngĩ andũ acio ũngĩrora nĩo maratongoria maandamano maya na nĩo macokete makaheo state protection nĩo mena thigari iria imarũgamĩrĩire so kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya thigari icio nĩ itwarwo kũrĩa andũ marabatara thigari no itige kũrũgamĩrĩra andũ ta acio matarĩ ũteithio maratũteithia thĩinĩ wa bũrũri tondũ atongoria acio ona ti eligible nĩ ona no njuge mathuthurio kana nĩ qualified gũkorwo me ũtongoria-inĩ tondũ no korwo rĩngĩ mũndũ athire hau nĩ ũndũ wa popularity na nene inire baba tondũ ndũ ũngĩrora mũndũ aina baba tosha baba nini ũkarigwo nĩ baba gani nĩ baba ya naku koguo andũ aya matingĩrire hau atĩ nĩ ũndũ wa merit maingĩrire hau tu o kiugo gĩa kũnyitwo mbaru
ni Raila no ngimarora riu character yao ihana take. Yes, riu tugwika atia Mheshimiwa Njoroge ni tondu angikorwo marakuya ruria ruraiguo ni andu aria mari ku maratongoria ri riu thina ningi tukuga no ni mutongoria kana ni Wanjiku wa mwena ucio thina uria munene wa Wanjiku wa mwena ucio tondu nduri hindi ungirumirira mundu ta Raila mundu tangiteithiria mundu akwira umire ukaumira na murungano ni icio we ndariho ciana ciake itiriho na andu ao matiriho one wakigu ni kuhuthirwo marahuthirwo na ni mahuthiritwo ihinda inene although riu ni megugikorwo na munyaka tondu ni gukiinuka arainuka ni tukamuinuke mweri 26 riu matigakimwona ringi guku siasa-ini cia Nairobi na ni turamenya mundu urenda gutigira siasa uretwo Babu Owino ucio twi hamwe nake muno riu mariri moke kahora. Yes, Raila urenda kuga ni akoretwo riu mundu uria arona wagirire gukorwo akiyukia riu ni Owino ni kamwana kaga thukuru karambirie kuruma president kau riu ni kwarahuthira tene ahuthagira Babu Owino ni kuthira ti Babu Owino sorry Babu na Mwamba Babu na Mwamba akiona riu ni kuhuthirwo arahuthirwo uru agiuka mwena witu no na kau ne kuona ne kohiga ne uka mwena witu na cethire nasa nigo yatigia thiku cigana one thire na matuku maria tutigitie tuko tugithithurano ni manini muno na kuri ona demands iria nasa irakorwo igithie na mbere na gukiendekithia ona gutuika murugamiri wa kamiti ya IEBC ni arakorirwo agikionania gukorwo akiehereria Chiroba uhoro wigi unyitiriri munene no bado maandamano makiri okuo ni urata turi ugwatini wa gukorwo ringi kwina magesha tugithie githurano-ini tariki 26 ni ndirona magesha maria meho gitumi Jubilee ni ikite campaign cia kuigana terugura president witu muthe atira mwena wa Nyandarua atira Rift Valley na cokia thira Laikipia muri cio ni ahota gutwikania county ithatu muthenya umwe Raila atira gwake Toro au mathie adaigo na athie coast eheria guthie coast tondu mundu ni aramenya already mucinde so riu arenda go destabilize bururi witu andu mae ko invest andu mae kuruta biashara na nikio ono ngirora ono ngitwiria wega ni tukwenda gutwiririo mwega muno mwakio uracina gikomba hindi oira githurano gia kuhiriria uraumako ungirora before twike githurano hindi weke ni gwacinirwo ira ni kuracinirwo na ngirora community iria igikomba ni aria manyitaga president baru so ukona hena kaundu karathi na mbere gatari kega no ni tukiaria hau thutha uhoro ucio nyona ndeciria mwaki wa gikomba ni Raila uracinithirie nigetha agikuyu makorwo na mathina to ni oya andu ake matiri mawira na matiri biashara marutaga riu to ni mamenya ni andu a Jubilee makoragwo gikomba mwaki ucio ni ukwenda utwirio to ni ndreciria ni Raila uracinithirie ni tugo tukirumana na report yo na Babu Owino mutongoria bũrũri ni akorirwo agikiruta watho na arakiuga uthuthuria baranginya ukorwo gigikwo na uguo tigwikira mukondende toyo no ni tondu uthuthuria ni uragithie na mbere ni tugo tugikirumanira nayo gucira hu no comment hanini ona uthuthuria ugikagwo ri tondu ni turoire thirikari ya county ya Nairobi ri ni magirwo ni kuya measures nigeta magitire indo iria cigikomba county government no ihote kuiriga parameter woro yothe irigishirie gikomba na meherie andu aria makomaga ku gikomba tondu kwina andu anini mahetwo residence thini wa gikomba koguo andu acio othe mangieherio county government ithondeke ruthingo kugie na entrance imwe tu iria andu maringiragiria mirigo ni korwo e open market no korwo kwina ruthingo parameter ithiururukiirie kuguothe ati gutiri mundu ungiuma kona yake anda aingire kana umwe mwana wa itherero aingire no ahakorwo hena entrance imwe ni tukugeria kuzuia miaki teno tondu ona tungikira uguo ningi rucio kaigwa ningi ni moka mundu mwe agena na guku ni kana feturu urogi ne kana guku na feturu mwaki nduri hindi urithira tondu andu aya mutina meciria mega no tungigia na parameter woro ithiururukirie gikomba yothe kugia na entrance imwe ikorwo na security ati wona mathaa mathira ma kuhinga ukahingwo andu othe makainuka ukiingira kou wakorwo accountable ukagwika atia riu hindi no tugeria ku minimize the risk yeah gatho cia mwanya ni tondu riu tukiaria horo ria urahutia Wanjiku horo igitawo njuria to ucio tondu andu ingi ni marakorirwo magikiurwo ni mabilioni atuge nginya horo wa mabilioni tondu andu ingi ni makoretwo maigite utonga wao kana mbeca ciao muno kou na ngwiciria ucio ni undu wa maundu ta mamwe maria Mheshimiwa nginya kuria Ruiru agikorwo ugikimurika uria Wanjiku atagukorwo agigithinika kumana na thina wa tamiaki na ndio kana mwena wa Ruiru kwina thoko ta icio wa mbere ni kuruta mukana gwenda kuruta kwi andu a NASA mwaki ucio marakirie guku gikomba tondu ndiciria nio marakirie matikae kurehe thoko ya Ruiru
Maurehe thoko ya Ruiru tugatwara thoko ya Githumo na twakie witu kou. Andu a Ruiru mareke thoko iyo yako mendie na thayo mategũcinĩrwo indo ciao to matina thire wa mundu. Njoke nyongerere njuge korwo andu no matereo muthenya wa githurano. Mundu ateko demonstrate atekwaria muno etereo rucine rau mundu ucio wendete muno muikirie kura. Kura itarwo hatire na undu ungi. Na IBC ni ragithondekirwo andu riu athurithania director tofauti ni mekiritwo eru riu NASA ndiri na gitumi gya kuga ati andu aria mari kuo mbere nio mekwo. Ko ni kuo kuma Jumatatu no uko utena mirurugano. Makorwo nao ni ya kwiyendera riu na tukuona riu iyo riu mena motive tofauti na githurano. Hena kaundu kagwetwo ne muthuri gwetwo Ngeshu iguru rigie uria mutongoria wa bururi yathie na mbere na campaign ciake na ona hindi wenge noguo gwathire no gutwikaga he handu haria Jubilee maiyirwo mayo rita riri urona ta mwibangite atia nigetha thengia gukorwo mutongoria wa bururi ni athiete campaign kure guothe athiete gutikanoke ningi gitama kigaruruke ndagika ya muthia mwitatongoria rita riri ni twihariirie muno muno makiria na thirikari ndirauma moko-ini maitu. O njira ĩrĩa tũkũhũthĩra rĩ gĩthurano kĩo tũgeka no thirikari ndauma kĩ moko-inĩ maitũ. Nĩ twĩ nĩ mathakire na ithuĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na magĩka ũguo mekire no rita rĩ nĩ tũmarorete mũno. Ta niĩ rĩu ndirarũgama na ndĩrĩkĩrio kura mũthenya wa 26 nyona nĩ ngakorwo ndĩ agent Ruiru wa Jubilee na nĩ tũkarora kura na njĩra nene fomu ciothe na njĩra nene cigatũmwo cicainĩtwo ciothe na tũcirũmĩrĩre tũraugire tũgaikia kura na turangire kura. Thengio muno makire no mutiga mukarangira na njira hanate. Tukarangira na njira o yothe ndikuga media-ini bata ni kurangira kura. No mutiga twara andu haria session-ini kuringana na uria gutakiagirire. Session reke ucio ni tutigire agent to ni agent no ni tugakorwo ku uhoro wigie maundu maya makwaga gitio ni tondu nginya andu gukorwo makiagira gitio atongoria gukorwo makiagira andu aria angi gitio urera mundu umwe thiururungane no we nduri hau kuhuru na tear gas ukera andu ikondu muna na muna no we ndungikuhiria ukorwo ugika undu tocio ungira Wanjiku atia na atongoria ngimera atia ani uria ingimera especially mwena wa Wanjiku ni ati andu matige kwenda kuhuthirwo ni mundu ni undu wa his political kana selfish gains. Andu mundu arugame na stand yake. Tariu no jokerie ngatho ajumbe a Nairobi muno muthenya wa Sunday twathomire na gwakwa Dandora mari othe na andu acio ni mokire na ujumbe umwe ati o ni metikirite andu maumire na makimareria na njira njega na makiareria kanitha na tukihoya hamwe nao na ni njitikitie ati Uhuru ni akaingira ndu na ndakaingira na kura 8,000 akaingira na milioni 8 akaingira na makiria milioni 10 tondu andu ni metikirite kumira piu. Ngatho cia munya kiugo kia muthia kiugo kia mwisho uri ngiuga wa mbere no jokie ngatho kuri Kameme jokerie ngatho andu othe na ashirika othe nyanda kanitha wa AIPC Dandora jokie ngatho kuri aciari akwa na andu othe a Nyandarua kuri anyumite na ngaciarirwo na njurie undu umwe hau itaneka ati ni turagire na thirikari njeru thiini wa Nyandarua undu umwe ingiuria thirikari ya Nyandarua ni ati andu ni matete maciaro mao muno ni undu wa bara tondu urathie wakora bara karia gakugira irio gatingĩingĩrĩka so no njurie governor uria turathurire ambe o initiative ambe athondekere andu bara mbere ya kwamba kumerera uhoro wa university na maundu maria mangi andu mambe mathondekerwo tubara turia tuingirite na muno ambe athie kundu gwitwo Kibibiri tondu kuu nikuo kwihire tondu andu mathuragwo mauma Kibibiri magoka magaikara Nairobi gutire mundu kamuna kuria macinani no gwakinya muthenya wa mwisho agoka na milioni 3 akahenia Wanjiku tukurumanira na ndeto yo nigetha tumenye ni atia mweshimio kiugo kia mwizo yako kia mwizo ni gucokeria andu a Kiambu ngatho ni undu uria manyitirire Jubilee na ngiuge thengio kwi governor witu mugathe baba yao na MCs othe a Kiambu na andu a biashara wothe ikia kura na ndimere mweri 26 murikane guthii gwaikiria Uhuru Muigai wa Kenyatta kura njoke ndimere tugithiaga na mbere kuria Ruiru Fort Jesus siweji no irathie na mbere barabara ya wataalamu riu ne kwambia kurika tugite ne kuhutia bypass na kioro turaka haria Masako
ona Jubilee no iraruta wira na ni wageithio ni andu othe a biacara ward na wageithio ni my wife Beth Wanja ndageitheka muno makiria na ngatho cia mwanya ni tondu wa maundu macio mothe tondu inyu guko mugitikira guka no tuguthie na mbere guko tugikihujia horo bigie thayu kanitha-ini mbeu njithi andu othe ni maririo mero tuige thayu na mweshimiwa kuria Ruiru thayu rokiruma na nie mwirori wa Kameme TV gutire maundu mangi ngukorwo ngikiongerera ni tondu ni wakiigua hau ni hoto gukorwo tugikinyia muthia uhoro wigie mohoro kuma matura-ini matiganite hamwe na ndereti ya tukoragwo nayo mahinda-ini maya njitagwo Maina Kihumo nake mwathiri witu na njira cio kwetagwo Mwihaki wa Kimathi tucemani kigera thaa 2 cia utuku thiini wa mutamburuko wa mohoro ngatho cia mwanya ni gukorwo wi thiini wa Kameme TV.